Atongoria kanitha kaunti-inĩ ya Meru maugĩte matigwĩtĩkĩra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na gũcogera ngũĩ ũtenderio hekaru-inĩ na marenda aruna ao guothe bũrũri-inĩ manyitanĩre na itu-inĩ rĩrĩ. Sisi kama wachungaji hatutokubali kamwe kusikia kiongozi anayezungumza lugha ya kuleta utata na kugawanyisha watu kwa kupitia sauti ambayo haifai ya kuleta vita. Oho nĩ morĩtie ateti macunge ciugo ciao rĩrĩa mararia mbere ya mũingĩ, makĩmoria mbere ya marĩtie mĩario ĩngĩhagũra thayũ bũrũri-inĩ macokie maitho thutha marore ũrĩa ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano ciananga bũrũri wa Kenya. Wala watu ambao wanakumbuka 2007 ilikuwa tu mchezo kama hii tunaona hii mchezo hii ilianza ikiwa kitu kidogo kidogo, tukishtuka inchi ilikuwa inachomeka. Na hiyo tunasema haitatendeka tena katika nchi yetu ya Kenya. Tunakataa tukiwa kanisa. Na kwa hivyo wewe kiongozi, uza sera zako pasipo kuingiza lugha zingine ambazo hazifai. Nĩ maikĩte ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rũnyitanĩire na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ gũtigĩrĩra arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia maya nĩ makinyũkĩrio makinya marumu ma watho. Hawa watu wameishi pamoja miaka yote. Kuna faida gani kuwaletea sauti ya kuwagawanyisha sasa kwa maana unataka kura? The church will be heard. Kanisa itasikika. Na mtatusikia. Tutaongea. We will protect our members. Hatutakubali wanasiasa kuharibu na kuleta mawazo yasiyofaa kwa washirika wetu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.